Deha ja wa DSM Place Kijabe Street na muthenya wa Saturday ni tukoragwo tukinengera andu nduthi aria makoretwo makiingira thiini wa thoko ya haulo aria matuikite successful bidders na twina haha na wa mbere tukwambiriria twina andu ri twambirie na mukurino mbere mukurino Jesu ni mureithi polisi yake tungiuka mutingirego au ni hega riu ri congratulations nduthi wa ino wekirire bid iriku ndekirire 1934 maundu maku makiagira kwagirira Ngai ni mwega hinde ciothe Ngai no mwega nduthi no ri nyendagia nyama ni kwendia nyama ni guthukuma ikurehe ona ngari. Congratulations. Amen. Na bika fuwe ku ndari muraririkana we Ngai aturie wendo ucio ni mwatukenia muno na riu andu aci angi marumirire muhiano ucio riu twi mwena uyu ungi my sister jambo ni kwega muno kuma NYS Naivasha karate. Na wewe uri wa Naivasha? Ende wa Naivasha. Nduthi-ini yakwa. Nduta wira wa nduka. Riu guteithia atia? Kundeithia gukuaga indo cia nduka. Uguo niguo kuhana ningi twaima Naivasha tuthie imwe kwa imwe nginya guku Nairobi muci wa Kayole my brother. Ndabetete maita matatu ndeciagia ndagia pick up no Ngai kwa bidi thoko ino ati beno amerutire ku ino oguo nduthi-ini akiuta wea customer yagiwa customer na yo gaikagia mistari wikite helmet nuthu ndukaigane o hau riu helmet ugekira nuthu na no mistari atuike mwene athiana nayo huho mistari mwega tinayo no riu we watuikire successful bidder wa be no wa be no koguo we successful bidder wa ino na nduthi na 1082 o icio tu icio ndagoya nduthi nicio wagura nduthi ndatiga gutuika mwandikwo njokeie andu aya othe mahete wia kwaja ta baba na office Stephen Njanjo ni andi mageithie muno andu aya othe tutanagia nao wia kuya slaughter house